Mathaini ma hwaini thutha wa Edwin Leshapaya kurikia wira wake wa muthenya ta abithaa wa borithi kambini ya IP mwena wa Imenti ya gatagati ambagiriria thabari yake ya maguru nginyagia kiharuni gia Meru tauni-ini ya Meru kuria acenjagia nguo ciake cia borithi na kwihumba nguo cia guthaka hoki. Akoretwo agibundithia athaki ethĩ njĩra cia kũnora muthako wao. Mubango arauga ambĩrĩirie kumana na wendo wake wa muthako uyu na riria amenyire kaunti yo ndĩrĩ na timu ya hoki akiambĩrĩria na kĩoneki gĩa gũteithĩrĩria andũ ethĩ kwĩyũkĩria mĩthako-inĩ na oho nĩ njĩra yake ya gũcokia guoko amu onake athomithirio nĩ mũndũ ũngĩ ciĩgiĩ muthako uyu nginyagia agĩtuĩka njorua. We work from Monday to Monday 24 hours but the little time I have is when I try to give back to the community. And still, by doing so, I'm trying to do what we call community policing, whereby the police we mingle with the public, and we bring that friendship relationship. Aria magunikite na mathomo mani makumitie mubango uyu makiuga nĩ mahotithĩtie kuona kanya ga guthaka na timu ingĩ nene na gukuria taranda ciao. Good trainer, he have done this work for a long time, so with him we knew that we will succeed. At the East Africa, we did our best, but so unfortunate, we were able to draw one game. That made us to drop up to position 5. Having got the East Africa for the first time, we did our best, and in this year, we are looking forward to be at the first at the East Africa. Kenya to be position 1 in hockey. Leshapaya augite kĩoneki gĩake nĩ atĩ andũ ethĩ othe arĩa arabundithia nĩ magũkorwo makiona kanya ga guthaka mbĩtĩka-inĩ itiganĩte na kuonjorithia taranda ciao, akiongerera na kuga kahinda-inĩ gaka thĩna ũrĩa mũnene akoretwo agĩtũngana naguo nĩ wagi wa mbeca cia kũigana cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ. It has been hard because hockey as I said is a expensive game. So the equipment that you are using, most of them come from our pocket. But we came up with an initiative whereby players first before you join this team, you have to register. Leshapaya augite nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria hanene na njĩra ya kũhe andũ ethĩ mĩhang'o makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ihingĩtwo na ciana irĩ mĩciĩ-inĩ, akiongerera atĩ nĩ mũbango oho atanyĩte nĩ ũkorwo ũkĩrehe hamwe aikari itũra rĩrĩ rĩa Imenti ya gatagati na rũhonge rwa borithi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.